Kigooco FM Muigai wa Thayu igana rĩa inya gaturumo inyanya Kigooco FM. Bas da dinashara na ndagika 19 na ngurire cihanda wega dinashara ni gukorwo na Muigai wa Njoroge. Karibu sana Muigai wa Njoroge. Ndacokia ngatho muno borothi wa Thayu. Na njitwa Muigai wa Njoroge. Yes. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũnyonera kamweke gaka gakorwo hamwe nawe twarangie. Nĩ ndakena nĩ gũkuona na ngwĩciria ona ngwamba kũngeithio no rĩngĩ tondũ twanaria na thimũ ũthiĩ tuonana. Tũticemania. Ona ũrĩa ngũkuonaga gũkũ mitambo-inĩ ndikuonaga wĩ mũndũ mũraihu ũguo. Tuga ngũkorwo mũndũ mũkuĩtani. Ambia gũthũkĩria CV. Agĩkora mũndũ ningĩ mũraihu ũrainamĩrĩra agĩkĩingĩra mũrango-inĩ. Maũndũ macio mothe nĩ mũmbĩre wa Ngai. Ndĩnyamba kũinamĩrĩra maiki. Karibu sana gũkũ gwa Kigooco. Thank you my brother. Na wambere ngenyiha mũno tondũ nĩ njũĩ ũtigire maũndũ maingĩ mũno. Schedule yaku kuringa na rĩrĩa ndambirie gũgũcaria nĩ njũĩ nĩ kĩbarũa. Ngai agĩkũhe mĩhang'o nĩ wega. Tondũ irio ciumaga mĩhang'o-inĩ. Mũndũ ikaraga thĩ ũguo ndarĩaga na ngĩrĩa gũkũragio arĩire ciao. Ningĩ gũkuonera kamweke kau tuwe ndonera ona nĩ wanyonera kamweke ona nĩ kwĩyonera chance no gakwaria haha na arata akwa akĩrĩria akwa. Hano tũngĩcemanirie nao twarangie nao. Ningĩ no ngĩkũmenya ona tũcakĩwaine. Yeah. Okay. Mũndũ kĩgira mũrĩa. Atirĩ mathaa ma mũndũ marora. Nĩ mathaa tũrahũthĩra wega. That's good. Yeah. Wambere nĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ. Ndambirie kũigua rwĩmbo rwaku rwa mbere ndĩrehoka nĩ kĩgũtha. Okay. Wakĩona nyimbo ciana ciracĩrĩrwo thutha. We. Enda tukwaragia Toyofu ya wajira sasa wajira shabiki wako. Ngocia sasa wanyuna yake no amenye ruboro kwa fori bwanu ya. Ruboro akora berere. Ni kama no nyendaga andu manyita especially ainia yeru. Ona tawaini. Ona mundu wothe ru na tawe mundu reciria ati Kigutha niyo forum yako ya mbere. Kigutha ni ruboro ratumire rwa mbere kumenyeka. Kigutha ari forum 6. Asabe. Yes. Forum 6. Volume 6. Forum ya mbere etagwo atiriri. Guria ndĩna thĩnĩka te ataitarĩ na mũrũmbũiya githĩ ona niĩ ndiaciarirwo na ngĩrerwo tandũ arĩa angĩ githĩ maitũ ndakuire mĩeri 9 na kĩnjiara no rĩa ndaciarirwo noguo ona itonga ciaciarirwo. What do you mean? Korwo thĩna nĩ kabuti ndahũra ndĩwĩige thĩ. Una kĩara Volume 1. Volume 2 ya rwĩmbo rwĩtagwo nĩ marũmaga ngima nene gũkĩra kanua. Okay. Volume 3 yarĩ ndĩna gĩkeno kĩnene gĩtũmi ũrĩa wanjĩtire nĩ mwĩhokeku. Nona ngĩinenge yarĩ ya Kigooco gwĩthĩ njega mũno. Ngĩinenge nengĩ Kigutha yarĩ Volume 6. Rĩu ndaina Kigutha yamenyeka rĩ nyĩmbo icio ndokire ngĩicokagĩra no andũ mageciria nĩ njerũ. Ngĩcoka ngĩkĩmenya rĩmwe atĩrĩrĩ andũ a Kenya rĩ no nginya matirigwo na kindu rũmbe rumwe rwambe rumenyeke wega tondũ na ici ngĩraciruta rĩ oigire no njerũ na makĩgũra na magĩcienda o ta ũrĩa mendire rwa mbere. Ũguo nyĩmbo ici wacokire gũcokera thutha nĩ wacinĩte tene. Ndainĩte tene mũno ikaga kũmenyekana. Nĩ production kana? Yeah, yothe yarĩ production ima. Album ima that is it. Katuo roria. No wamakia. No adisha. Niĩ reke ngwĩre. Ndeciria ũguo. Andũ arĩa manjũĩ mũno wini-inĩ ũyũ rĩ tatumia rĩu amwe arĩa makoragwo Gĩkomba Wangigĩ thoko matinjũĩ na Kigutha. Moĩ ngĩũrũria mĩnyororo kuu gatagatĩ-inĩ kwao na karendio. Tondũ kwĩ hĩndĩ moĩ ngĩmarehera indo nyĩmbo icio thoko na karendio. Ĩni kwĩ hĩndĩ warĩ mũcũnene-inĩ wa wega. Mĩaka-inĩ ĩrĩkũ? Niĩ brother ndarekodie kaseti yakwa ya mbere ya thĩna ti kabuti 2002. Ũguo mĩaka ĩrĩ. Ũguo ngiuga nyĩmbo ici imwe nĩ TBT. Yeah. We wĩ handũ nĩ ũramenya nĩ marau nĩ TBT. Nĩma nona 2002 nĩguo ndarekodire kaseti ya mbere etagwo thĩna ti kabuti. Na mbere ĩyo kuma 98 rĩ 98 ndakoretwo wini nyandĩkĩtwo nĩ aini. Koguo nĩ ndamenyete nĩ ndorũrĩte ngendia kaseti ciene. Ngĩcoka rĩu ngĩina yakwa 202. Ndaikaria mĩaka 4 na nuthu. Mĩaka 2 na nuthu. Tondũ 204 December na nĩ 205 tondũ arĩ December ya 204. Nĩguo ndainire Kigutha. Ũguo mĩaka ĩno ĩtatũ rĩ. Wĩra wakwa warĩ kũrũria kaseti na radio. Gũtirĩ thoko itathiĩte. Kwambĩrĩria Naroko handũ hothe Mũgĩkũyũ. Gũthiĩ nginya Mombatha kũrĩa guothe nginya Mpeketoni. Handũ hothe Mũgĩkũyũ thiĩte na radio kũrũria. Wini wakwa ndumĩte haha ũguo atĩ ndũmecegete ainire Kigutha ũhoro wake ũkĩmenyeka. Kigutha reke ngũre ikarie mĩeri 6 itarĩ yamenyeka. Ndathakagĩra andũ nyĩmbo icio ikaseti ĩrutĩte video na gũtirĩ mũndũ ũngĩgũra. Ndatũragio nĩ mĩnyororo akabuti na kĩrĩa kĩngĩ. Yeah.
Waina Kigooco tondu waruindire ndarumenyire wega hau 205 andu ingi mecirie ni hindi Muigai yoka Muigai ari kuo ni haria mutatindanagira nani haya twambie gutindanira nawe guciria niwe mundu uria wanendia kaseti nyingi ndikiuga ni ndanendia kaseti nyingi tondu riu me horo wa kaseti na menya kuri andu mendagia muno Kamaro na DK akoni uri history ya music acio ni mendagia kaseti muno na akegi hindi yo ni no njugire ndendirie VCD kaseti ndiendirie muno tondu Kigooco yauma ari wikone ndi kwagia riu technology ni atwitikiria kuruta VCD ni acenjia kuruta VCD riu ake kitu majugire ndendirie VCD tondu wa guciururia riu kuma mbere ndamenyerete maica makwa guikara duka-ini ni ndamenyerete maica makwa urura thoko ciothe gukora atumia kura andu micii warimu no nginya mundu agiginyane na njira nguhi mundu akena Muigai umuthi ndakone ati mundu urokiri akiingira rimwe aca brother nie wini wakwa ne ndurihiria thogora munene muno kai nyandithitie kurutira wira ni njiruritie kaseti ngoruria nginya Kigooco riu ndakiruta Kigooco ningi ngo ndorurire muno tondu njiri gukombora tukari twa gustwara nja na ni mwene ngi wa ngari Muigai njia kurura nayo ni wiciagia Kigooco no pikire niki ukire cingi ingiciria ta mundu ri no njugire ati ndari horo wa murimu uria wathinagia andu hindi yo no ringicia na mwiciririe wa kiroho no njure ni hinda ria Ngai riakinyire gutuikaga no wa awandirwo ni mutongoria wa bururi wa hindi yo mutumia wake ni amwawandire ni bia cigana ndingiririkana mbeca wega no ngona gukuria tondu riri riu ni rugano roragio ni andu aingi muno angi makaga Turisu wa Kibaki ni aheire milioni 5 ni aheire milioni 2 no nyende gukwira ati nginya gukua gwake na ahuruke thayu ndaumire jamaniti na Kigooco jamanitie nawe ndaumire ndimukuhiriirie uguo ciri ndathagia andu maragia tondu uria mareciria bathe mundu angikuigua muno ri kuigua muno horo wa mundu muno ri aigagira meciria-ini no kajia kurota nake no mwigire igenyo cia wendo kana cia maheni so andu aria manjiguire muno hindi iyo na makinye ndari na megura ni batie kuheo makinya gucia ni batie kuheo ringi makiwa ni aheirwo ugo thuru gwitikirika gwaku ni gwatumite andu mone ta hek tundu ndani ta batie kuheo na nacio nginya gatheti-ini ndanacio ni ciandikitwo nenda-ini ici cia social media ndana kone andu aingi nginya mucii ni nginya hunjia manjetagia taithia akindira heirwo Ratara milioni 5 ri dasti nyitanyitanite ri ona mwe ni ngai kwanya ndimionaga indo-ini ndimionaga bengi haya watigana na andu kuma uri munini ri ndina kuria kwanyu ni ndiciragirire na ha area ya rari gwito ni rari gwito ni kamba ya wakahoi wambiririe kuina unini ni waku kana woka kumenya kihe no uine kwanyu ni kuri record cia mundu wanaina gwito gutire mundu uri waina no ni ndambiririe kuina ndi munyinyi tondu uria njiragwo he maundu ndirikanagio kuma na mundu ngi airport ekonjiraga ati mokaga gwitu hau nja guthikiriria nginya na ngihunjia ndi kamwana kanini history yo iho tondu ndagitura nyinaga kuma ndi munini na haria ndemenyeire ri ona ngithii kamba primary kiheo kia mbere kia wini ni ndarehire ku certificate ya mbere ndamerehire kunyirete mucungwa na ndakirwo class 4 no kana ndambiririe tene maundu maya kanitha-ini ndakirio muini tareke tumenye security yaku ya gutunga nyimbo because wa mbere ni ndikuita muini ngwita murathi umuthi uyu ni andu ingi gucini umentete andu ingi message ire ndamukira handu ingi maroiga no wa mentire kuina he mundu nginya umuthi ni igua atangeina thikiriria nyimbo ciaku ndoi wega kana ni muini no thuru guthikia nyimbo ciaku ni igua atangeina what is the secret ya utungi wa nyimbo ciaku haya turigithania horo nongi andu aria mahunjagio mothe muno ri ni aria mathomete kirika ni magakimenya wega namwe makaguririo ni Ngai makaheo kiheo kiu kuhunjia nacio nyimbo ciakwa ri ugarigwa mundu akiwa ati ni cithikagiriria muno agatuika muini ri ni tondu horo uyu uhana kirikaniro mariko mugaga ati uhoro wa Ngai wekirwo thiini wa mwandiki ni Ngai kuhitukira roho mutheru nacio nyimbo ici ciakwa cikagirwo ni Ngai thiini wakwa tondu ni menyaga rwimbo ni rwega ndirwinire no ni kuri nyimbo nyinaga tondu ria maundu mahana ni undu ri mundu onani ngacuthiriria ngona gutirathi wega otorongerera gwaku muci one haha tirathi wega na habatara ndiro na habatara gikombe kingi icio ngirathi ni ikuite muno harabatara replace ugurire ingi na gubururi ni nduthagia maitho ni njikagia maitho makwa ngona handu hatirathi wega utongori-ini hatirathi wega ureri-ini wa ciana hatirathi wega githomo-ini madagitari ni magomire muno tondu oguo ri maundu macio magakumotivate kwariria andu koguo nyimbo ciakwa mbere ciumanaga na kiheo na ni ndoraga maundu mahana
Gamaina. How do you feel riria wakora ati tukiaria horo wa leri guku turacagura rwimbo rwaku tukiaria horo wa irigithathi turathi he rwimbo rwaku twaria horo wa icunji cia 10 he rwimbo ndirakuhurira ndirakwira rwimbo ni rurakenia ngoro cia andu aingi muno ndeciririe kumugeria ngimuigera kigeranio eka kituka ciothe ngiona ni nie ndetupaga hindi ria ndehokekire na gicunji gia 10 nake niehokekire na makiri makwa mambia wendaga kuga atia yoguo akiro ndo open ndeciririe kumugeria ngimuigera kigeranio ni indo ndethaga ngicietha maundu ni ngiciaga ngirutaniria ngiona ndiraciona ngiciria kugeria muheani ageragio atia revelation iyo yoimire ku akire kiugo kia Ngai so na njira nguhi mariko makiugite atirire hejo cia 10 nyumba-ini yakwa na ni ngũhingũra ndirisha cia igũrũ just that na njira nguhi ni ati wi muthomi wa kirikaniro kiu nikio nderetwo nakio horo cio ni ndi uwi wega ni ndi urite ugatonya thiini ona ngia guthoma ni unyumaga na thiini Adikani boy ndi ati kumusamati kuigana kabako muria orirenda kwa thini wakwa gutheruka geithima andu makiumwo ni ngoro nyumagwo ni wega wake na thiini haya nyimbo ici ciaku ri ndacirora thiini wa album nyimbo icio thikoragwo na morutani matiganite ugakira ugeciria horo wa irigithathi ukarinira ugakira ugeciria horo kaene kuga bible meithiranĩtie ũguo ti bible njithiranĩtie maundu macio Ngai amaguragia o muthenya taru horo wa irigithathi ri nona tiate ni ndi marigithathi makanjia guciarwo no ngithi Biblia-ini ndugikora ati horo wandikitwo irigithathi ati urumbo ruhana kĩbungo kĩa mbere nginya kurikia uromanĩrĩre ni kurora uria andu matete ciana marigithathi mao ngakorwo na ndari irigithathi ria mundu ngacemania na mundu kanya ndari irigithathi ria mundu gwathire maundu mane mundu aiguaga maingirira matũri macio maundu maingi maria maingagirira matũ-ini ma mundu na maria mundu onaga na maitho ni mutu wake ria akoragwo ari uguo ri wini wakwa wothe ndiumbicaga maundu maria nyonete tuguo ni Bible thomete muno tondu keri horo Bible guthoma muno ri Ngai kimendero kiandikitwo Biblia-ini iti maundu makire guku ndironire no Ngai ni akuhuthiraga muno na njira iyo ni ahuthagira na hau ni njui ni ahuthagira tona ni amakagia nyimbo ici reke ngwire murata wakwa ona ni cimakagia he rimwe njiguaga ni ndaina rwimbo ru rwakira rukanderia maithori rwimbo rundainire haha rwa Thayu wama rwimbo ndeciria horo waruo muno ngirite gwakwa nyumba rucini ndokira ngirigwo Ngai Ngai undindagirira niki horo uyu wandutira ko ati wombiriirio mbere ya muri urenda kunduta atia muthani akinjira enda kunyonia ati ona ingitungumania atia tiri kindu ingigira nakio tiga wekiria athondekete ni undu wakwa oh my god so rwimbo ri na no wega ngurie tondu ni njenda kuhurire thimu ni ndimuthikiria wa nyimbo muno every time ingigwa kaundu thiini wa rwimbo ni nyendaga gutwiria karenda kuga atia hari itaranyita statement raini no ya mbere he handu andu ingi matarahota ku understand ni tondu matiwe Gikuyu na matiwe Gikuyu tatarurigithia hanine Ngai wa maithe mai githuri kihinya maithe maitu ni athuri no nginya mutenganisha nao ni tondu ngiuga atiriri ndugaga tonga kana tutonga kana itonga ni gitonga kihinya githuri kihinya mighty elder niwe mutuicira na kihoto na riu ni akirite athuri aya angi othe to nginya hoti wa thuri cio gutura umaga hariwe uguo ni githuri kihinya ni kindu gigikuinainia uguo niguo ndenda kunania ni nenehire makiria ni githuri kia hinya na he andu Ayubu amwitite uguo hari tarahota kuririkana wega ni hano ndathomete maandiko macio no ni njui Ayubu ni amwitite uguo na ndamutuirie muno ndona uyu ni githuri kia hinya tondu mbere maundu maria ni anjikire gutiri muthuri wa kawaida ungihota kunjikira maundu mariku macio ngitara hari andutite ti muthuri wa kawaida ungitua cira wakwa na kihoto athuri no marimo ni gutua macira no giki kia hinya nikio giathaga nginya athuri aya angi uguo ri tondu ndona ta kingikorwo ri controversial muno especially understandire wa Muigai tuhira ri ti Mugikuyu riu ringi tuhira mwana utoye Gikuyu no Mugikuyu ni oi kiu ni gitonga kinene gwita mundu gitonga kinene ni umwirete uru aza riu ri ni kuri njamba mundu gati gaka ni gacamba tari ro wa nguku gaka ni gacamba ino ni njamba giki ni gicamba nginya kina rwara no wakiruma edu nani ora gikinene ara Gikuyu mutoi ai no ahota ni winete nyimbo nyingi muno Muigai ni uri waina ri moka igua piu ru ni we ora express feelings ya maundu maria uragerera ruriku riwo guo kunyona tiguo ndare niene nduteirwo wira muritu
Nindaiguĩrĩirwo tha ngĩkombithio wega mũingĩ ngũtũra ndĩhaga kĩrĩa ndatũire ndĩriragĩria mũnyũmbi agĩkĩre hakuhĩ akĩndenga teng'eria kĩnginyia harĩa igĩte kĩrathimo gĩakwa riu ukonyona tiguo ndari maundu maica makwa ni ndaiguĩrĩirwo tha ngĩkombithio ũguo kũnjĩka rĩmwe noragia ũhoro wakwa rĩu nĩruo roragia ũhoro wakwa ĩnda ndarwandĩkaga ndakirĩte handũ ũguo ngĩcokia maitho na thutha ngĩtara kũrĩa andũ oimire nĩ tũrĩaria ũhoro wa mũtũrĩre wakwa rĩu tũraria ũhoro wa music yakwa nĩ ndĩkũrehe testimony mani tũrĩaria ũhoro wa mũtũrĩre wakwa na no nyenda andũ actually nĩ ngũgũcaria one of these Mondays nĩ ndĩhaga testimony tondũ nĩ ngeragia gwĩcirĩrĩria Muigai wa naikara kanyumba ka mabati riu cio niguo mũtũrĩre wakwa ndĩratwarie ndĩrenda tũrĩaria na nĩ ngwenda gũkwĩra ũkorwo Biblia nĩ yandĩkagwo ũmũthĩ ni no nyende kũgĩa na ibuku rĩtagwo Muigai wow tondũ maũndũ marĩa niĩ Ngai anjĩkĩire nĩ maigaine gũthomwo kanitha-inĩ mahunjio na gwĩkwo utakoro andũ moke mahonoke andũ metĩkie Ngai nĩarutaga mũndũ handũ haraya rũciũ nĩ mũtũrĩre wakwa nĩ tũrĩ waria tũkaragia ũhoro wa mũtũrĩre wa ini wakwa kandi ndaina rwĩmbo rũrahutia maica makwa akĩndengateng'eria akĩnginyia ũreciria ndutĩte nĩgetha njuge nĩ andengateng'eririe nĩ kũrĩa ndonire atĩrĩrĩ arĩa tuokaga nao rĩ kothiaga tao rĩ ingĩrĩ harĩa marĩ ngĩkiona nĩ anjoire na igũrũ akĩndengateng'eria akĩhuria akĩnginyia harĩa aigĩte kĩrathimo gĩa akĩnjĩka bĩba ũguo rwĩmbo rũragia ũhoro wa mũtũrĩre wakwa ingĩehokaga hinya wa icoka niona rĩu ingĩra rĩo rũitĩki nĩtha anjiguĩrĩire akĩnjoya akĩhuria akĩndengateng'eria koguo rũrũ rũo maica makwa na rũngĩ rwĩtagwo thĩna ti kabuti mũndũ angĩenda kũmenya Muigai athikĩre thĩna ti kabuti acoke aigue na rĩu ũguo ũkũnyona tiguo ndarĩ rĩu nĩ akũmenya Muigai no alright ũngĩingĩra kũrĩa YouTube kũrĩa wethe Barothi wa Thayu nĩ ũkuona twĩ live kũrĩa kwa YouTube no share link yo nĩgetha andũ ona arĩa marĩ kũrĩa nja wa bũrũri makorwo magĩtwĩrorera na tũracokereria he kĩũria ngũria Muigai nĩ inĩte nyĩmbo nyingĩ mũno cia wendo na imwe ciacio nĩ ngũririkana album yetagwo Love Lyrics kwĩ mũndũ nanjũrire kĩũria Barothi nĩkĩ gĩtũmaga thĩinĩ wa station cia gospel nyĩmbo cia Muigai cia wendo nĩ igũthakwo ici ingĩ cia ainia yange mwena ũyũ ũngĩ itirathakwo kaĩ gũthiaga atĩa kĩũria kĩu ndũreke ũnjokerie tũgĩcokereria sawa alright nĩ thinacara ihandĩtwo ngana ndeka 36 mĩtambo-inĩ yaku ya Kigooco FM twĩ na Muigai wa Njoroge korwo niĩ ndamwĩta no ndĩmwĩtire mũrathi njamba ya rũrĩrĩ mũndũ heagwo ũhoro na gũtirĩ mũgĩkũyũ wothe ũrathikĩrĩria ũtoĩ Muigai angiuga kiugo thĩ yothe handũ hothe hetwo mũgĩkũyũ nĩ koragwo mũrorete igũrũ tondũ kaingĩ ndahĩtagia kaingĩ angiuga ũndũ ũrore na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ ũkaga ũkahinga kwa ũkorwo hihi no njamba ĩrĩa ĩgahonokia bũrũri ũyũ nobody knows ũkorwo tũcokerie kĩũria kĩu kahinda gatarĩ kũraihu harĩ thinacara na 37 karume thogora wa kwĩyatha wĩgoro kũrĩ thabu mũndũ angĩgoka kwĩyatha no mũhaka ngĩtue itua rĩa gũkua kana kũhona thũmbĩ yume thakame-inĩ njohora mĩnyororo ngatungatĩre baba gĩtũmi arithia rĩake hatirĩa kũraga mũndũ ningĩ icokirie mũrũwe nĩ yũthũ na nĩ nyoroku okay ingĩambia gũthaka nyĩmbo cia Muigai haha nĩnjĩ no tũrarire haha no he rwĩmbo nyendete mũno nĩ ngũrũhutĩtie rwĩtagwo mũrĩithi thino yene rũrũ rwĩmbo Muigai nĩ ũgũtwĩra kana he mũndũ biũ waũkungĩtie wara handũ nama Ore Ngai akinyagĩria ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa kana ũguo noguo akinyanagĩria wega no tugikũrĩa andũ arĩa mamwetagĩrĩra nĩwe mũrĩithi thino yene tega matũngwĩre marĩa magagũkora nĩrĩradirikania kũndũ kũraihu mũno mũtũrĩre-inĩ nĩ ndaumĩte mathĩna-inĩ maingĩ mũno nĩgetha ngĩgoka gũtuĩka rĩu atĩ nĩ ndaina kĩgũtha tondũ nginya ngĩina kĩgũtha rĩ thima nĩ tũrĩkĩaria ũhoro wa mũtũrĩre wakwa rĩ nyũmba yakwa yarĩ hinge na mũtumia yarĩ gĩcagi
So ndiari ria ndaikaire ndiari ari mucina ciana ndaina kigutha ri Ngai ndathimire njana tufia twakwa na ngihotha nginya kuriha nyumba ndikandamerire mieri ina oracio githira ndirikana ndari wa mbere kugura ngari kaingira Barothi ndaikaraga hindi iyo riu ri ndetigagira muno gucoka thina-ini tondu thina cio wari agaruka gatiandaihiriirie muno horo wakora ari andu ari haraya ndakote ndauma kora ari-ini uthii njaga kuona karato nyuku kadaro wari mo ni kugura kuri mo ni kuinuka gatha irio ngenda kuinuka mucii kwanyu kuona ciari na ndirikana ndi mamitu aina mathina maingi muno gicagi riu ri ndaina rwimbo ruu ri ni ndaiyirwo muno nyandu piracy na rema najia ni arata aria turaturaga na Simba Center oini amwe na ngigua andu maire muno na guku na ikuru kuria kunge guothe marakara macio makuiyo kindu kiria gaburitu kau gako ka muthini itukanagagia na kindu kingi mo matomenye bororo na ndaini na ruo ruingi muno ngiuga ati toria huko etagiragia murimi ainukie magetha kuma mugunda-ini aici aya noguo mugekwo tondu ya muthie chuhaga muti iguru na murimi akairuka na irio no akamitiga muti kana akamikuira nyau na muthe ngwire andu aige maire nyimbo ciakwa muthe turaria nawe cigo ni hingaga toguo unjirire aige ao amwe na ndi maheaga fea aria ngi ni mahingire matuka na koja he umwe na ikuru wagurukire you see nikona ndatheka ndarikana atiri maundu macio mothe Ngai aheaga ndaragia ni undu wa ini angi nani tondu niguo jeni muthe nayo maiyagwo muno niguo andu ta Rijamina na otoinete na hindi maiyagwo muno muhiko yani kiari kindu giathinitie industry na njira nene muno kuyuo ni andu aria muwi na imagine ukendia kopita 300 umuthi rucio ukendia ta 350 ukendia ta 150 ugakora wiki igethira urendia kopi 20 na no raigwa CD yaku no iragurwo kumbe he mundu ngina akiura miedia gugukira uguo nathi kwenderia mundu wakwira ndinayo na tu wa mwende ona gakora kinyendeirie mundu arutite kindu kihana ta kiu niguo ruru atumire njuge Ngai ndakare kama komendereine tatareke nguri ni umentete andu ingi nginya andu magakinya kuhana kuina tawe riria waigwa mundu ahana taraina tawe ri how do you feel ngenaga muno nimenyaga atiriri gutire mundu gukuthirwa acira mwana kamwita wa nugu kana wacucu waiyaga niguo guti mundu rwoketa kuba nie ni mwana no ihinda riri ni ngaiyaga ta wa cucu ciiko iria ciothe njega na ciikobagio no iria njoru itikobagio no athikiriria ona ungithie ndunyu irendegia indo ciothe ndokora biribiri cia nyingi gukira igwa ndokora biribiri cia nyingi gukira mboga kana igakira waru wega wakwa ri na wega wa wini uyu ri niguo magucagia hareni kaingi kigwa urungitukio na ndigitukio ni guthuka nimenyaga andu acio manyendete nacio mathikagiriria nio ciana ciakwa iria Ayubu augire ati iria Daudi augire atiriri ati tamigu eguoko-ini kwa mundu karau niteguo ciana ihana iria mundu aciarite munini hindi egucira cira thome-ini makoma murigicirie ta rugiri andu aya mainaga tani manjitaga baba uguo ingiona uru nio ingikaira kaingi gethura guciara aya riu ri kuri andu moinaga nao amwe ono wa magweta ni makirire muno niki gitumaga what moves you niki gitura giguikagia ati nduri wanoga ndukuaga ngoro ciugo rio nacio one mahanie ta makira angiona marorete kuriganira niki kiuge ku driver he giforces kihana atakira guikia nduhuahuaga ndugucokeria ngwire atiri ng'ombe ya mundu akamaga o muthenya ri ingihogeka na iria o muthenya ri ndungikamiedia okay ng'ombe yako itago winire ndere anyima irio ingimitiganiria niki ni tondu kiria ndiaga wini-ini gitiri giatiga kurika ho to korwo hikigwa kiao ni giakinyire githetho giakwa gitiri giakinya njui mwe waini aria tongu ndo nginya njuge tondu Muigai we mbia utonga ni arata tawe mundu gagwitaga kuhe cuta na ndakurihia utonga ni andu tindo ni arata ndi aingi abata oya ndakaja mutiga we no ngwiciria nawe ndi utite wini waku one tatu he horo wigi gutia talent okay ingiwa atiriri kiheo ri kirihagira mundu mariko mugwa atege gatama urianire na nene ni no nyende andu meciria ugigakinya kurianira na munene ugianite na andu igana ugigakinya hau uguo kiheo gikirietaga thu no hoti wa gustoria no ni kengwire ni getho story ri no amuire we mwene
o amwe handu haria niho ndirathi na aria meha matingogiria thi kiheo gigakuhe hinya wa gukinya handu haria tondu kiheo ni kirugo tumaga kuri aciari gitithomagirwo kibaga kuri Ngai ukehoka Ngai mwene kiheo agukinya haria guthia bara iria nyonire winini uyu na kiheo giki tuburu wa Njoroge ruina ri umenye ginya gukua ndakuaga Menyororo arata ko ingene makuire ni njukite ngai nyimbo cia siasa cia mutu na kiria kingi ati anga twamorire makindu tukinaga hosana igatuma nyende ginya huragwo ngathamira ginya mabũrũri mangĩ ni undu wa maundu maya o mawini no thikiriria riu akoni ni ndite kiheo giakwa ri ona kiri kinyonetie ruo runene muno na ngarukiririria Thayu ni thutha wa kimendero ri ni rugo gituma nginya wage kuraraga gwaku no thikiriria no ni tondu ni kiheo giakwa ingiria social media ni ngiriguo Ngai ukiriguo ndiko ndo ndirahihia Muigai ngira ku arariguo ori obuoyo hau ni mundu amenyagira atiri uhoro ria aragia ni muritu na ni mukuru kumukira no na muthigaria nginya mucinga Thayu uthi wa diko thirikari ni ngero mucinga thirikari ibeti beroraga ni mucinga wao ucigie we ni orangagirwo oye nakio kiheo giki ndahirwo ni mucinga mwene mucinga ni aberoraga agakiroraniria na uria unyitite ya na bothe we nacio ndiura wakinya handu ukaigua tohetiria Ngai ukaigua riu ni Ngai ma ni nguhitiria muno no ndige wira uyu wa wini unginjira ndi utige no ndige kiheo giki wahaire unginjira ndigitige ndiura wakinya handu kuona piu he undu wekana no wahitiria Ngai muno ukona nginya Ngai tata na kuigua na kenya nguria tondu cira ni ucira gono ngigitha turi mundu witaka baba ni muri mwahitani ni tuhitanagia okay no wagire kuinuka kwanyu asa undesha mwahitaniri niki waga kuinuka tondu mwana kehitania wagire guthama ku niki nikuo mucie bas na nikuo Ngai ni mucie ona ingika atia ainuka na njohagirwo kuinuka mucie okay he mundu aiguire akiuga Muigai ni muhoi tondu revelation yakoragwo nayo no nginya akona mundu witanaga na iguru is it true connection yako na Ngai re hele bajuga atiriri kuri ciĩga igĩrĩ cia bata mũtũrĩre wakwa na nĩcio menyagĩrĩra gũkĩra ciĩga ciothe nĩcio itũmaga ngoro yakwa yothe gĩe na thayũ na makĩria igatũma ngoro ĩkuhĩrĩrie Ngai kĩndũ kĩa mbere nĩ kanuaga gũthaitha Mũnyũmbi na gĩa kerĩ nĩ matũ njiguage wendo wake tondũ niĩ na Mũnyũmbi tũtũirio nĩ kwaranĩria nĩ ciĩranĩrwo ahingagia mũtũrĩre-inĩ wakwa wow nigetha anjirire no tukorwo ni tukwaragia of course koguo nikio njuga nie nake tutoirio ni kwaraniria uguo waigua ne hoyaga ri hindi yo kuhoya githeti kwaria githeti gukihoya ni twaragia nake to nginya ndurie maru ni njui hindi cio tukoragwo nake ni ndimwiraga uria ngwenda nake akanjira uria kwenda ni ndaugire ni hinya wa mahoya unduragia kwari to hamuno ni nduragia maru na ngiukira njukiraga ndi muhotani right yeah ne rwimbo ruriku wendete muno rwako boine kiguthai oro kwa sentence igire coke tureno ruriku wendete muno ngoina ndena tha nyingi ota muhiki ukurerera murume oria mukwiriire orere mahikania matanakura tondu marakara ma Ngai maikurukite na uru muingi twaga kugaruruka bururi uyu ukahonoka wa muru Nejero nerumwa guthanguria riu ndirwendete tondu ruo hakiri haria rwanjikirie no ni hari rwimbo nyendete muno muno rwitagwo tondu njiguaga ngoro yakwa ikiaria na Mwathani ngiremwo ni kuhoya ingikire uguo nyini uguo ni njigua ni twaria nake we Ngai mumagaria wa rũũru rwaku mũrĩithi ona mũcinukia tondu ni umenyaga ng'aragu ya ng'ondu igwira ngoro yakwa matu tondu ni ndatwikire wa rũũru rwaku navyo gĩtĩkĩra kũndeithia ndeithagia werũ-inĩ ũrĩa wenye kinduru maĩ-inĩ marĩ no hurũko mbere yaku gũtirĩ kiugo kũremwo wĩtagwo kĩhoti wa mothe mbere yake gũtirĩ kiugo kũremwo na no nyende kwĩra macambĩki makwa itanakĩra hau he hĩndĩ Mwathani anyumĩrĩre ndĩ Kawangware na ndarĩ na mathĩna maingĩ mũno ĩyo nĩ part ya mũtũrĩre ĩrĩa tũrĩaria akĩnjĩra ndendaga kwĩyũra actually ndarĩ na mathĩna maingĩ na kĩrĩa gĩathĩnagia mũno ati mathĩna makwa tondũ makwa ndahotaga ndĩ taũni ndahotaga kũhoya toro ngaheo kĩratũ nĩ mũrata ona gĩa toro kahe ĩto kĩratũ no thĩna wa thĩnagia mũno nĩ wa mami witũ na ciana ciake gũtarĩ mũndũ ũramarũmbũiya gĩcagi na rĩu nĩ mwĩhoko wao na niĩ ndirĩ Ngai anjĩrire atĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩyũraga nĩ mathĩna marĩa ndarĩ namo
aje ndari aikia guoko na thutha ndari acokia guoko na thutha guoko akaga kuoya akaga kuoya no ni arehaga mbere akaga wakone akijira maundu maria marathinia mothe ni amoi ati ndari acokia guoko na thutha ugu akaga kuoya no ni arehaga mbere akaga wakone akijira andu me mihango-ini ya gwicariria ngi hau niho ndanjiri kumwihoka gata kirimu tondu akoka gaita kirimu nikio nginyete ha nginyete ona ndero ni nguragirwo na haha yugaga ngai angerire njuragirwo na hau angirajugaire hau mbere mbere ndigakinyire ugu hau andora ni haria hanjagirire kori he hindi wa muhitiirie ni getha urute rwimbo ruru kana ukiruta rwimbo ruru gwathiaga atia mbere hakuna yoru guthaithe tungigirikaga tondu ngai wakwa ndimwiya thino gutire mundu mukinyaniru 100% na mundu othe withamiri ni mucukaga ni gucuka ni gurate ni ekugaga thamiri ni igucukaga ni usensaga he undu we igakwira na igaguthitanga kuria hinya waku umaga uguo thamiri yakwa yana kinya handu ngaigua riu hau nginyete ri ni ndabatara mwathani muno makiria na tondu mundu ri ni ndonyete maundu-ini makwa ndongoretio ni mwiro na riu handu ati utongoretio ni mwiro mundu othe atongoretio ni mwiro tondu ndeira handu hau ni hega ni ho ngukenera ni ho thayu ri na reke ngwire he roboto-ini turauga korwo kumenya gwatongoria kurigwo guku thino gutiri hindi kumenya gwa utongoria tondu we ungituka no wamenya utongoria maundu maku mothe ni kumenya ungihana ngai ndungigakihia ngai no utongorio ni kumenya uguo ndanekora ndongoretio ni kurigwo gatongorio ni mwiro ngekora udakinyania nake ni ngubatara igongona taria Jesu ari aruto ake atiriri daimono ngiria batara kwihingirwo kuria ciothe ni daimono hoyagai no ni hari ngiria batara kuhinga kuria na kunyua uguo na mundu ni akoraga handu abatara ngugwa mbere yaku na ihoru nguthaithe ngengirikaga ta haria Daudi ekorete akimwira we nduombirwo na ni wombire no wendete Daudi muno ni giguthikiriria ni wendete Daudi muno ni baba mentire mutumia waku kuina audio ukimuthikiriria ri na ndio kana ni wi ndamuhostite 2012 mweri-ini kindu wetatu ndana muhost 2012 handu ndari station fulani actually ni mundu wa mbere kumuhost ni ndi mumentire kuina no njuge uguo tondu ngimuhikia ri no toinaga nake ndakorie wini wi thiini wake na njira nene ona ko tijembo atungite ri ndamkorie kigoco ni kiramucika muno ora ni kiranicika uguo no njuge mutumia kinya foko yake ni ndamiendete ona tari ina ni ndamwenkarejire iyo foko yaku ni njega riri ngi akina ndiona mathaa maitu mathiete guthie no nyende wa aini aya eru maroka ri wina tumiaka ndi ugereire maundu maingi ungigakinya hau ukinyite ni urerorera muinio kagoka kambirie tumaundu windu maundu maingi social media-ini agacoka agathira ageka launching igire ithatu one agacoka niki kiko kirathini andu tacio na hindi wendetie ng'ombe mamu wa gioka kuina akahura maratathi na matiguthira akagura nguo ta ithatu kana inya gathaka very good ana mikawa tauni akamenya nguo ici itikurira thi gwika launching no athikiriria ni no njeria andu cia mamenya atiriri wira ni twahurire ime kuhura ime ni kwena twatemire njira kuria gutari na ndimere kiheo gitihikagu kihana ihu mundu angienda mona muno ngangithia ihu umuthi tondu wa kumwenda muciare rucio hena kindu gitagwo gweterera no matiri na kindu gitagwo gweterera mari cia mekuhiti na kaseti ya mbere na agwita we waga guthia gakurakarira na ndio wina maundu maku mangi wina kundu kungi kuingi witite no renda ukorwo ho ati nigetha umurere wini-ini nie nguga atiriri tokoria andu guku wini-ini mathenikite ni wini uyu angi mati atukire arata itu na angi magituika arata itu no undu ucio ndwagiririe iheo citu igatuika kuihana muthenya wa muthi kwenda kumera mamenyerere na ndimere o mundu akiandika rwimbo apage kuruthikiriria keuri rwimbo runi no ngure nie mwene ai angiukenderio nie no ngure ndiri bota rwandeithia tia kuina bota ndona nguo thaka cia guthi kuina nacio video tondu guo mareka kaba kwaria ma tiku ni boto ni mwaina nangania ni agukuhurira mitambo tiku ni boto ati turendani na presenter fulani kashimani nake igogona ni naja weno inaga nduthi wina guhurire ono ngihura ndigukuhitha ono ngirura go muthenya kora utidia ginya hwaini rwimbo tari na message nduthi andu rukamutwara na no akarakaria nyina uria wendirie ng'ombe ni getha okiaine so o mundu abaye guthikiriria kiu ndiraina ri no ngure nie mwene aikorwo mandu ngigura ndothoreka he mundu ngigura wow how do you feel kurianira no nene hau ukinyite ati yuretwo na akiri mandiko mugite kiyo gyaku ni gagutemera njira ni mukarianagira na thamaki na ndugagithia wiki na thamaki ndio maragwita ri ti magaguteithie ni magakuona ni kurigwo we biu
Oh my God. Mundu eciragia atia. Eni. Ungikenda wega ri, kaba gwitwo gukira gwitwara. Tondu weto ni ukoragwo bangĩirwo harĩa ũgũikara na kĩrĩa ũkũigĩirwo no wetwara nĩ ũragia wagĩra kĩ ureka ũndũ ũratũma wĩtwo no tiwe ũretwara atĩ kwĩringĩrĩria aca ti kũmena ndĩmena nĩ kũina nĩ nyinaga nĩ kwĩ maiguaga Muigai wĩinaga heha Muigai ũrĩa wĩinaga nginya hĩndĩ ĩrĩa rĩu ũngĩthi kiugo-inĩ gĩaku na ũngĩenda kũrĩa mbũri ciaku rĩ we naugaga ũcirũraga ũguo ĩrĩa nĩyo noru ĩngĩnora nĩyo ĩrĩagwo. Oh, okay. No ĩngĩimba ĩragwo ĩimbũke. Aini ĩngĩ nĩ kũimba maimbe. Okay. Kĩũria gĩkĩ nĩ njũĩ kĩahota gũgĩikarĩra. Okay. Na Ngai nĩagũteithia. Njũĩ wĩ mũrathi na Gĩkũyũ-inĩ nĩ wĩhokeirwo maũndũ maingĩ. Na ndakwĩra cũcũ nĩ you are number 1 fan. No mũgeithie mũno. Ndathikĩrĩria nyĩmbo iria inaga kana thikagĩrĩria iria wĩinaga rĩ. Ukaigua ciĩna ũrikĩru ũhoro ukaigua ciĩna ũndũ mũndũ angĩenda gũthikĩrĩria all time apart from hiyo ũngĩringithania na nyĩmbo iria cirĩ thikũ ici mũndũ arenda tuo gĩtaito aigĩrĩra kũiga gĩkĩ gĩtaito nĩ gĩkũrĩa mamba gũtunga kĩrĩa taito ya rwĩmbo nĩ mũru mũno kana ũkorage mũndũ akĩoya rwĩmbo rwa Muigai akaruta sentence ya mbere agathiĩ paragraph onoguo wothe nĩ wega tondũ rĩu ũhoro gũkũ gũtirĩ ũndũ mũgeni maũndũ mothe gũcoka macokagĩrwo no nĩ kũringana ũrĩa macokera na njĩra ĩrĩkũ tiga kwenda gũtuĩka ta ng'ania o rĩmwe andũ angĩ makoragwo mahana mĩbebe ũkũragwo na ihenya o rĩmwe na ona wĩ mũraihu atĩa ona kĩhĩne kĩumĩragia kĩũkuĩte na kĩande no mũtĩ ũrĩa ũkũraga kahora kwa gũtha mĩaka 30 ona ũgĩtemwo nĩ gwĩtanwo nginya cibũ nĩ eragwo nĩ tũrenda gũtema mũtĩ mũna aya nĩ marũa ĩni ũini nĩ ũrĩ mĩhaka tũkĩrĩkia nĩ harĩ handũ mũini atagĩrĩirwo nĩ gũkinya especially muini wa gospel muini wa gospel nĩ arĩ mĩhaka atĩ muini ũcio he handũ itangĩmuona muini ũcio he handũ itangĩkorarĩ kwĩ magongona hi itangĩmuona hau haringanaga na rĩrĩ na wĩtĩkio nĩ muini wa gospel tuka muini wa gospel nĩ ũndũ wa kũina rwĩmbo rwa gospel agathoma maandĩko kana manĩrĩria mothe muini wa gospel tuka muini wa gospel nĩ ũndũ wa kũina ma tarĩu tũngĩaria ũhoro wa rwĩmbo rwa kĩmendero rĩ tuga andũ mahinyĩrĩirio rĩ mau nĩ makana maheni ĩyo nĩ ma tondũ ĩyo ĩtagwo gospel untainted truth wanyita rĩu niĩ ndĩ mũini wa ũhoro wa ma na handũ hothe he matũ mangĩthikĩrĩria niĩ ndũngĩnjaga tondũ Jesũ anjĩrire ndokire kũrĩ andũ arĩa ega okire nĩ andũ arĩa arwaru nĩgetha maho ũhoro ũyũ mwega ndũtwaragĩrwo andũ arĩa ega ũbatiĩ gũtwarwo andũ arĩa horu nĩgetha maũmenye niĩ harĩa ũtangĩngora no kwa mũrogi no ngĩgora ingĩgwa kwĩna mũndũ mũgo ũraria ũhoro wa ma mũndũ mũgo nĩ mũndũ nĩ ta ndagĩtarĩ ũrakũra ũrĩa mũrimũ waku hau nĩ ũkũngora kwa mũrogi ndũngĩngora kwa mũici ndũngĩngora no handũ hena andũ a Ngai maikarĩte thĩ mangĩigua ũrĩa mũndũ wa Ngai arauga no ũkũngora ho tondũ acio nyinagĩra kũu irabu-inĩ no ngoraga kanitha-inĩ tũkĩhunjĩrio nao nĩ pastor wakwa ũguo twaga kũiguĩra gũkũ biũ ndĩmakinyagĩra kũrĩa ngamakinyĩria ũhoro ũcio ũini wa Kenya tũkĩrĩkia ũrona ũgĩthiĩ kũ ũini wa Kenya wĩna future no nĩ ũini wa Kenya nĩ ũini wa Kenya ti aini a Kenya aini hau no ti ũguo tondũ aini nĩ aingĩ mũno na nĩ mekũmena ũini na maũnyarare tondũ matinahota kũrĩmĩra kĩrĩa gĩkĩ na matinahe ũndũ ũcio time mũndũ atiga wĩra kũrĩa ararutaga tondũ wa volume yake ya mbere ararutire agacoka athiĩ koria wĩra kũu ora gũgithĩ ndwarĩ mũini amene nginya ũini aigua rwĩmbo akahinga matũ no mũini no ũini wa Kenya tondũ Kenya nĩ rĩ ũini waguo tondũ twagĩkoria andũ mainaga ũini wa Kenya wĩna future tondũ tũkĩrĩ digital tũkĩrĩa skiza citũ ona anjĩtĩkĩria nĩ ngũgeta skiza cia nyĩmbo ciakwa cigana ona rĩu twĩ skiza-inĩ twaumire kaseti-inĩ aini arĩa marema makĩrĩra kaseti aini a biũ makĩrĩra VCD aini a mapiũ rĩ rĩu nĩ mararĩra skiza wow ũgũcokia ciũria igĩrĩ tu ngwĩtĩkĩra ũheane skiza tũrĩkie tondũ na mathaa maitũ na nĩ makĩrire na hĩkũria ũkwendaga kũnjũria kĩa ũhoro wa wendo good ati nyimbo cia andũ nĩ mũthakaga gũkũ cia arĩa angĩ ciaku no cia arĩa angĩ rĩ tũkerwo he mũndũ anjĩrire iria ingĩ ciagaga gũfit nĩkĩ is it because tũtũ Muigai-inĩ na gospel kana nĩ tondũ nyimbo ciake nĩ irĩ version ya mande cia mande ndĩmwĩra atĩrĩrĩ nyimbo ciakwa rĩ ciĩtagwo nyimbo cia wendo wendo nĩguo Ngai wendo nĩguo Ngai ũguo ciaragia ma ndĩrenda mũndũ baby kũnjũria kũnjohera maita maigana rĩ tũtirateithania nĩguo ndĩrenda anjohere ũhoro ũcio ũthire mandĩko maugĩte atĩa wohere mũndũ maita 70 maita 70 ũguo gũtirĩ mũico wa kuohanĩra you see nyimbo ciakwa cibitaga gũkũ cia wendo tondũ ciaragia ma na ti gũtungwo itungagwo nyinaga ũhoro ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa na marĩa hĩtũkĩire ya no ici ingĩ rĩ no ngore ngiuga tucemani na Wanjikũ na haha Wanjikũ mwĩnĩra Wanjikũ ndakuonire ngĩigua ta ngũgũrũka rĩu ndũigua maũndũ macio nĩ maũndũ nginya ndikũrĩkia ngũmbathi gwĩciria Wanjikũ angĩkangarũrũka nyine part 2 no ti bora ũkorwo wendo ndũkagĩa part 2 tondũ nĩ ũhoro wa ngorire nĩ maica makwa nyinaga nĩkĩo ibitaga gũkũ tondũ ciaragia ma ĩni okay
tutara lyrics ri ni taithĩtie andũ aingĩ mũno itoĩ kana hihi maũndũ mamwe mũgĩko wagwetire rwĩmbo-inĩ onawe wageragĩra nĩ maũndũ macio mothe makĩrĩ makwa kunjurio kunjoera maita maigana tutirateithania akĩrĩ mũndũ wakwa ndoragia tondũ ndingĩthiria athia njeherere he rwĩmbo rũngĩ ndĩniende auga atĩrĩrĩ ndikũrega nĩ ndacereirwo gũtuĩka waku wa mbere no ũmenye nĩ ndĩharĩirie gũtuĩka waku wa mũico tuinaga nau na mutumia wakwa no ũtoĩ kũrĩa twahĩtũkĩire nake ndigũkĩrega ndacereirwo nĩ kwenda gũtuĩka waku wa mũico kũhoya Ngai anjĩtĩkĩrie na hinge mĩrango yothe harĩa ndigano ngĩgerera narĩ tũkarigia nawe baby we ũmenyage nĩ ndĩharĩirie gũtuĩka waku wa mũico rĩu hau waigua mahĩtia clear the air kuri andu Muigai hiu Muigai sijui ciathire ciikurukire hini tumundu turi ogereire era bururi ni ukiendete mundu waku nigetha mundu ureciria ni akwethaga cirangĩingĩrĩra ona gutire ndiku nigetha matikethaga cira maikũingĩrĩra to no njiguo na ngore na njoke ndigie njira oni uri kiuga no njiguo atĩrĩrĩ ndĩte mutumia wakwa na nĩnyendete muciĩ wakwa na ngatĩa ciana ciakwa oguo tu ngĩrua Muigai ndai na ũru muciĩ no ararera mũgũre nyanja nĩ tũthikĩrĩirie haha ndĩmũgeithie mũno ndĩmwĩre nĩ ndĩmwendete na ndarĩkia no nakwa ndigũka thaa ici no ndĩrĩgĩũka okay so thank you nĩ ageithĩke mũno na mwĩkĩte interview mbere yaku 2012 ndiakĩũĩ mĩaka igana ona rĩta nĩ ngagwĩka na ngeithie maitũ wa njikũ tondũ nawe wakenyonire rĩa mbere etagwo maitũ ndikimwene ndamugeithie muno ndimitambo-ini ni wega ni kundorera nyumba-ini ya Ngai he mũrata wakwa tuma nake ũmũthĩ wĩtagwo wa Weru akorwo kũrĩa airport aranjĩra ngũgeithie mũno ndagĩrĩka na ndĩ mũnene ngenaga mũno niwe nĩ ũndũ wa kwenda nyĩmbo ciakwa thank you heana skiza ũngĩmainda ũheane namba ya thimũ kaũndũ kũmind hena rwĩmbo rwerũ tutanathaka nĩ kũrũ tuo gĩthaka tondũ mathaa nĩ magĩthiĩte rwĩmbo rwĩtagwo Thayu wa ma no na korwo Pondoruwa tokoro kumenya Liderwa ndire mono still no githini pastor Gitahi wa CFF Dom Home ajira wi murata muno ucio ni murata wako ucio ni mundu wa nyumba itu mwira tige kunde muno riu nake guku ri ti mugeni ni mwenyeji guku Kigooco ucio ni mundu wa nyumba itu riu ni kugeithia acirika na ndimereri na rwimbo rweru ndimentaga acirika tondu ni kanitha yakwa ya uini ndimene na rwimbo rweru rwitagwo Thayu wa ma marothie na thayu makinya na thayu matinde na thayu thayu wa motuike igai riao ndimene mundu angenda rwimbo ruru ndeithie na rukinyire mundu ungi wothe arwikire thimu-ini yake rwita skiza ekuhinya *811* acoke andike 401# *811*401# rwimbo ni kuingira thimu-ini yake. All right. Na turaigo horo wa rwimbo roro rwimbo muno makiria rwa Muigai akiuga horo na nikuheana namba ya thimu njui ereno ndigotinda ngĩmahe namba cia thimu reke makire skiza no mundu ngenda gwika atiri ungenda kunyita okeigo thigogona riake ri ngumahe namba ya manager wakwa tondu ucio kiri wira nigetha ngenda ngigemi igongona riake no ngiuke namba yake ni 0722 22 92 55 0722 22 29 sorry 0722 22 92 55 etagwo Sarume na ndacokia ngatho ndakena muno ni ndanyiha ni gugwitikira guka kibiri-ini giki na ona gukiariria bururi tondu no wega na radio-ini tirega gukuigwa na mahoyagire bururi tondu no wao ngithuka ni yo guthukira wagira ni yo kwagirira na andu matige gutire makirakara ati ateti ni mekite uru ati anga ni gwathire atia mundu othe rute maguru ngunio nake eke kaundu tondu mundu ndakorio maundu maria akorire mekitwo akorio maria we ekire hindi atia. All right, thank you so much Muigai wa Njoroge guku ni mucii ungigagĩhetũkĩra haha ũkaingĩra nĩ wega ũgakĩingĩra to guku ni mucii ndacokia ngatho muno muno borothi wa thayu hujia thayu thank you asante all right. God bless you.